Aikari a matura ma Githundi na Kirima Kiharu kaunti ya Murang'a makoretwo makirorera utonga wao wa mahiũ kimora kumana na murimu marekũĩra nĩ wa itumia. Mĩciĩ-inĩ imwe aikari moritwo nĩ ng'ombe makiria ma imwe na marauga ona thengia wa gwetha motungata ma ndagĩtarĩ a mahiũ na ng'ombe ciao ikarigitwo no iracoka igakua. Icio cierĩ cikuĩte nĩ mori na iyo irarĩ mbere irarĩ mori na kumagia mwaka ũmwe na nuthu na eno ĩngĩ nayo irarĩ ng'ombe morio nayo na irarĩ na ihu ciakwa ndĩci ciambĩrĩirie kũrwara igĩkua ya mbere arĩ mweri-inĩ ũkĩambĩrĩria-inĩ ya kerĩ iracokire ningĩ gũkua thutha mũtheri no cirakĩrwanĩrĩte cirĩ ithatũ rĩu ũguo ĩrĩa ndigarĩtie no ĩmwe handũ hau nĩ thiĩte hathara nene mũno tondũ mũrimũ ũcio ingĩkamenya nĩ Huten Mouth ndagĩtarĩ aroka gũthondeka agagwĩtaga itumia. Ng'ombe ici imwe nĩ iria aikari makoretwo magĩkama makendia iria na rĩngĩ makanyua no kwa ihinda rĩrĩ macũngĩrĩirio nĩ kũgũra iria nduka-inĩ nginyagia marigitĩrwo ng'ombe ciao. Ndambirie kuona igĩthua rĩrĩa ndonire igĩthua na tondũ ndaiguĩte kamũhuhu itũũra-inĩ rĩrĩ ng'ombe nĩ ikoretwo ikĩũrĩra mũrimũ ũcio nĩ ndetire ndagĩtarĩ na agĩũka na akĩmĩthima na akĩnjĩra ĩna mũrimũ ũcio. Nĩ rakoretwo na thĩna mũingĩ tondũ nginya kũrĩa ndĩrahotaga kũrĩa wega nginya ona gũthiĩ ona nginya thaa ici na nĩ thondeke na ĩkahona ndĩrahota gũthiĩ wega. Guoya wao mũnene nĩ kuona mũrimũ ũrĩa ũgũmĩire ng'ombe ciao wahota kũgwatio ng'ombe iria itarwarĩte na mũthia aikari aya morwo nĩ ũtonga makoragwo mehokete na njĩra nene. Mũrĩmi ũyũ ndĩ imba wake na niĩ ciakwa ti ndwaru no ndĩna kĩeha mũno rĩrĩa kwanja njiguire ciake nĩ ikuĩte. Rĩu ona ino ndĩhoe thirikari moke meke atĩ marehe mabetĩra nĩ ũndũ wa gũtheca icio citarĩ ndwaru. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ matũme mandagĩtarĩ nĩgetha matũrorere mũrimũ ũyũ. Ta rĩu ithuĩ tũtarĩ na ng'ombe kana tũtakamaga twĩhokaga kũrĩa acio makamaga tondũ nĩguo tũkĩnyuaga iria. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere aikari a kaunti ya Murang'a gũkaya nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa itumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.